Is it your therapy video icio? Not even at some point. Video icio nĩ cindeheire ũhoni wa ngoro yakwa wa naihenya mũno. Tondũ nĩgetha njĩkĩre video ya KFC na soda, harĩ tũmaũndũ twangorire. Iteciragia no tũngore, tũmaũndũ twarĩ tũritũ mũno. Twatũmire nginya ndigwo nĩ niĩ ndekunya ũnjigua kana ndĩ muoyo kana hihi nĩ ndĩra exist, tondũ kũrĩ maũndũ mangĩgũkora ona after hihi mũtiganĩte na mũthuri waku ũgeciria maũndũ nĩ mathirire no maragũkora. Rĩu rĩrĩa ndekĩrire video ĩyo ya KFC na soda rĩ, rĩrĩa ndambire kuona andũ magĩcomment, ũkona mũndũ nĩathekire ohete kanua igũrũ agatheka, ũkona ngĩambia rĩu kwambagĩrĩria kũhona ngoro, tondũ andũ arĩa nĩmambĩrĩria kũnyonia atĩrĩrĩ, kũnjĩra Mami Wangari ũrĩ ng'ombe, anga Mami Wangari nĩ wĩkaga, nĩciatuĩkire nĩciathondekeire such that itekĩrĩte kanyamũ kau njiguaga ndĩ na stress. Ũguo niĩ ndĩcitaga nĩciatuĩkire therapy yakwa mũno mũno makĩria, na nĩkĩo ngwĩciria nginya thaa icio ndĩ haha.